handu besha ika replace kihiko na hihi ni cia bata muno makiria na uria tungikihota gukorwo tukimenya hihi maundu uria tugukorwo tugikarania hamwe tondu ngwiri tukianjiriria ati besha ni gitumi kimwe gitumaga andu matigane ona magathie kuria thini wa igoti ku divorce ni besha iriku ningi ni besha nyini ucio huthagira atia turathi na mbere na kwaraniria na Mankush na kuri mwena wa Facebook tukiri live na muno makina tukiaria ciigie besha rikana ni gukumenyithie na ndathi na mbere na gukumenyithia ndina ciringi 150 thini wa ithaa riri na 150 thini wa ithaa riu ringi guhaririirie ciringi 150 uthi thini wa thimu yaku nigetha besha ciukorwo giciamukira wikire paybill huthu muno makiria ya 5707717 wetio account name ukwandika kiugo pata na ciringi ugwikira 100 ni 5707717 account name pata na ciringi ugwikira 100 nawe ugakorwo ukihotanira ciringi 150 iria gukunengeria kahinda gatakiri kuraihu koguo kihanyuke wiki uguo nigetha wikare wi mundu muhotani na mundu ina besha kumenyithishige Sheridan Preparatory kure mwena wa Ruiru mena intake ya tamu ya keri ya irathi cia daycare playgroup na ginyanagia grade ya gatano grade 5 Sheridan Preparatory ni mwe hari ikundi cia mathukuru rungu rwa Sheridan Academy area ikoretwo igitwika namba imwe thini wa KCP gwa kahinda ka miaka 5 kirumaniririo irathi iri kure mwena wa Sheridan nene na okirathi gikoragwo na namba nini muno ya arutwo niguo gutigirira mwana ani athomithio na njira igwete arutani ni athomeru CBC wega uguo muno mwana ni arateithika na okuo mena online learning kuguo mwana waku no akorwo agithoma kura mwena wa online mena mithako itiganite ta guthambira ta computer art and craft languages music ushori na technology ya kiriu chess na mithako ingi mingi mena transport ya mwana waku kuguo mwana waku ni ekumenyerera gukinya na kuma cukuru cukuru no iharia barabara-ini ya kuma Ruiru guthie mwena wa Githunguri kilomita 5 tu kuma Ruiru town kurigania na Msahibu Silver ugenda kwaraniria nao na njira ya thimu ni 0769 090 700 0769 090 700 email info@sheridanpreparatory.sc.ke info@sheridanpreparatory.sc.ke na makirio kura mwena wa Facebook Twitter na Instagram na ni Sheridan Preparatory believe achieve and succeed niwega ukeraniria nao mwana waku akorwo agigithomera ku mwena wa Sheridan mwena wa Ruiru titikiria negeria muhotani witu besha ciake ciringi ciake 150 iria ehotanire guku thini wa Kameme TV na ndirai kuririkania ni njira huthu muno makiria ya kuingira thini wa M-Pesa yaku wetio paybill ugekira paybill ya 5707717 account ni mukandika kiugo pata ugakorwo kigithiga na rimwe riga ucerera ciringi 150 5707717 account name ni pata na ciringi ugekira 100 na ugakorwo kihotanira ciringi 150 na tukiri na muhotani witu wa itharire niwe witagwo Margaret Jega namba yake igakirigia 229 niwe tukiri nake niwe wihotanira besha ciake na niwe wega tukimunengeria besha ciake Margaret Jega we mwega Yes kwega rucine wi mwena uriku Margaret witu ni mwana kahuro mugoiri kunike wikaga Margaret taira saruni kura mandu pamu na maundu mothe ni wakora hiu githaka pata rucini rwo muthi no ikane ria wikire hiu tutaririe ile kwa lipa na M-Pesa ndathi gwa paybill ndathika 570 ndathika 570 niguo ndirakuigwa 77 17 account ndekira ndandika pata niguo amount ndekira 100 ni wega na nie njitikiria ngunegerie besha ciaku ciringi 150 iria wehotanira thengio muno karibu sana asante ukigea na muthenya mwega no githi na mbere na kugeria rathimo asante utinde wega bye na etagu
onawe mwiroreri wa Kameme TV ririkana no ukorwo ukikihotana mbeca icio kahinda gatakiri kuraihu koguo uguo ndagutariria kuingira kuria thiini wa M-Pesa yaku ugekira paybill ndagutariria ya 5707717 account name ugekira pata ugekira ciringi 100 nayo ugakorwo na kanya gaku kihotanira ta Margaret ciringi 150 5707717 account name pata ciringi 100 ndio kuigithia gagucerera ciringi ciaku 150 ukuthini wa Kameme TV. Turagithii na mbere na kwariria cigi mbeca tondu mbeca ni cia bata muno haria hothe uri kana ni kihiko-ini kana ni kuno umuthi turakiaria cigi thiini wa kihiko twina Mankush na tunagithiburi ni ngumuriti horo wa tu maundu turia red flags no ndona ni waruta kiugo ndaruta kiugo nigetha nguthomere haha niguo koherethu mugwanja muhari wa 12 710 712 oh 12 yes 712 sorry ni gukorwo ugi niguo ni mwegito wanyita niguo ndanyita koma o ta uria mbia iri mwegito no igwa mbeca na ugi ciaigwo kirathi kimwe niratwarana riu haha he mundurume ni agiririe mukarute wira na ndamutigagira mbeca cia kurio ni ciana ndamweaga mbeca cia njuiri na ndamweaga mbeca cia nguo na ngimona magana meri oime githura yoke tauni agikinya mucii amba kwirora message ya magana meri 200 shillings tondu ugiri ndari koguo matire na mwegito ni andu airigurire ya ni kirona mundurume utari na ugi nowe na mbia ri agitigira mutumia wake ciringi 100 na mutumia wake na ciana cigana ithatu we agathie na kibeti gake na 100 rimwe 1,500 we agathie na 1,500 no muci agatiga magana maya meri na ni arenda hwaini ri arikora sapa na ni arenda ciana iria raji no ngimukora ni gukuigwa ikora this is my wife andu ni moi kiugo mai uria kigoro mai wakwa mai kigoro na kiguragwo na mbia ti mahoya okay yeah. Kuri andu matangenda gwitithanio na atumia ao tondu na atumia ao nguo iria mekirite ni cia kanyamu karia kamakagia thia kariku getagwo sikia kuru nere tukira mugunda kana kimakia thino etagwo kimakia thino no ti mutumia utari na figa njega ti mutumia utari na shape njega ona gutuika gutire mundu utari shape ona round ni shape niguo no uria aigitwo ni mundu uyu utari na ugiri no ena mbia ri akaga mwegito dalili cia kumenya ati mundu ni agakuma mbia ri cianjagiriria o murio mukawa mukiendana ni ukuona nginya ikuringiria biunine chips niki ndugaitange tondu ni irirwo ndiko iwa kenega nake ngungu wale oika nyidi dire to itanginya chips susu do watiga ci ni cio ho thukue mane uko iwa kigatiri ni cio ho tu na mutire murahikania ni cio ho ukamenya eno ni simaku hawa tutai turahikania Mankushire kaingire atumia ni tuigagirirwo muno tondu kaingi tukihika ni twendaga kurora kana mundu ria turahikira financially ena ni murumu na tikuga ati ena mamilioni kana na mbeca nyingi hihi ri ni akahota kutumenyerera nie na ciana na kaingire ni ndaniguo tiga kuhikira mbeca hikia vision tondu ahota gukorwo kurio mothe na mbeca no rucio kuringana na maundu maria geka ri ena vision ona ni hongo ndaguka ngwire atiri ni hongo ndagukura atiriri niguo ha mugaga ati ndenda mundurume financially emburi niguo nyamba kurie kari owe wina maitho mocio financial able nduhike mwethe indo kaindo atari gwethwo hamwe indo ni gwethwo ciethagwo ti mariu cioka ri ni undu cioka kuri kirimo ri gikanjirie gucia no gitunye muka gikaige akangi no mbeca ici methete na muka magirwo kuria na muka no ni undu ndari na ugiri akeheria mwegito hari family yake agathie gutuiga kiumbani
Ikanona uge ni urabatarania muno nigetha Ngai amwihokere utonga utaroimwo thutha ni thina niguo utonga utari na kihana maithori akiriguo mandiko ma Ngai maroiga ati kirathimo kia Ngai kiria kirehaga utonga uria utoimagwo thutha ni thina heva tori kwa ngure ngari gwakwa na ngari yo ya ndagura gwakwa iritumaga nginya gugikia ona mutumia ndakamiingira ona ndakamenya gutwara koguo ngari ino yokire mucio igituika thina na ringi ona ni mutumia wakombete roni nigetha ndimigure I know wa sako kana kiama kana sako agikumbata agikunengera wathii kugura handu horeke mukenere ukieheria rugiri ruria rugitagia ni undu wa kwaga ugi mucie ni urabatara gwakwo ni mundurume na mutumia mena ugi matarathwo ni mbia no nio maraciatha Mankufi no tuikaga ati bia they bring out the past ndungimenya mundu marangi make mama atari aragia kanyamu nima bia ni koragwo ikirehe kaundu kau thini wa mundu kana uguo niguo akoragwo hana no beza taragi besa ri gutiri kindu kingi ciongagirira ciongagirira urimu kuri mundu utari ugi niguo agakiga makiri na agetua ni mugi na riria tari aikara gwake aikara gate karia gatagwo ka mwitiranio kwanyu ni mwore gate ka mwitiranio karia ka ni uge mukora atari kindu ena ngatheti ya last week no mwana na guo ona igikurutira wira ona atari muhonoku no uke mwirite mwathani agoco ini uria ahorerete na ngatheti ni besa atari angicinyitite uguo mwambururuko uria ungire na mundu ucio ino ni nyonete mundu urethamba na mucuba wa Tusker agethamba uguo na mucuba wa Tusker ni ure na mbeca nyingi agacoka agatuma na mandathi meri akinye nigetha ome ru wandu kucirutiro raro tiro nano akiri haria cia mukinyia thindi kwirire ungitonga wi mukigu twika kirimu gitongu niguo ona ngionete muthuri mugima na mana akuire muthuri ucio akuire na amenyekire ni muku muria ni mbia nyumba gwake kaisuri no riria ari na mbeca tondu kamugunda endetie hindi mwe ngiaka njukwa ya crusade handu ri hau gacagi gakwao ri ngithie ngigurira na kiaria manjakithagia mahu na ngima niguo mahu na ngima iru anake toru ni mokite na makanja kithie njukwa enyitire mbuciri uguo akiuga atiriri mwanini na ngui ciakwa irio iguthie kuria ki ni ndamenera mahu hau enyitire uguo anyitire murango wa mbuciri uguo akiuria mwanini na ngui ciakwa irio iguthie kuria ki tondu mbeca cioka he kirimuri gituikaga kirimu gitongu na no kiorona mundu akiguthamuka ni tondu mutumia wake ni aruta ciringi 200 ukwendaga akarute kwa neighbor ukwendaga arute igoti-ini riau ona akiri muthuri wathire babu ethambite uguo akiririkana wareti amitiga urire iguru acomokire na mathabuni hakuhia gwe acomokire na mathabuni agithia kimioya agithie nayo riu hau no mbeca ikinyagia andu akigu no ni kuri andu mena mbia no ni ugi they share with their partners na mbeca itingitirukia wendo wao ni more than money koguo ndienda tutukanie wendo na mbia no riri wendo ri ni uthambagio ni mbia ni ukumuthagwo ugacaina ni ukumuthagwo ni andu aingi muno arika ria kumutanaine maite ni mbaa guku tikwenda kwabia maite ni mbaa niguo kinya na kozi ciao ni ciatuikire cia black niguo
Mankush data tugendire mutumia ndirathukuma kana ni gabiacara unjigiire ni nguku ndirarora nawe ni waumagara wathi kuria wathi muico wa mweri kana uria tugitaga mbeca citu ri ni twagirire guciga metha iguru uria ndiroria atiriri no njuragia tito ni njigua mukiaria maundu macio njuragia atiriri kai wewe mutumia wakwa wi gitumumu we ndrona maundu maria turabatara na ni uramenya ndiri nacio na ni urona maundu maria turabatara niguo eno ni ndina miaka hakuhe 5 riu itarathi nduka-ini hanyu na waru nduka yake ya akirendagia na ni ndime boostaga niguo aja Ngai turite nduka igathira muongerera mbia yukongerera stock kaje ndathi uganda kugira nguo niguo ke mbeca thie no ni ndi ndathi nduka kumwira na ngara ngiri 5 cithie kule kurutira ngiri ngiri muthuri mugi muthuri uyu kweyethera ndetegie mutumia mbia cia mbeca cia mutumia iruo tanderu cia inioro mbeca cia mutumia iruo tanderu cia inioro unginyita rutha inioro uguo oguthio uguo mwana wagucagia ritho rire gaiteka na tiritho aguthwo mbeca cia mutumia iruo tanderu cia inioro kana no moigeire wira mutumia mugire na mutumia we kumenyerera murumeri nigetha murumi akaria ciugo iria ithimo thata wanu ati atumia mana tuika ingi no wakwa ni amakirite otheri nigetha muthuri akoiga uguo ri ni arona umithio wa mutumia wake na mutumia wake ndamureke ni kwi nguo njikiraga nie itoe ciumaga ku nie ndi cikoragwo hau iguri cia gundu ikirehwo icio hau icio cicuritio hau ndigukwira ni iriku no ni sikoragwo no we wiciririe ati yuririe wiyuririe urire mutumia icio hau ni mutumia wakwa wangurira icio niguo thogithi nie ndiwe ciumaga ku ici irehirwo niguo irehirwo athia cemania na karatu kega andeheire na inda ku ndathi na ku ndako ndona gathirari kega ndona gathikati kega ni ndimureheire tigukorwo ungie tagikingi gia thimu aca muci uyu ni witu na mutumia wakwa na nari korwo Ngai witu ahe arume ogi na atumia ogi nigetha mamenye utongo uria Ngai ekumanengera ri ndumagwo thutha ni thina koguo tigai guthondeka mbia nicio iguthukia kwanyu kiumbani kiumbanaga na ikunia gitiumbanaga to ni kiage indo umbani ukoragwo thakame-ini ti mbeca iguru na ndeke ngwire andu aria mahuthiraga mbeca na umbani kwanja Nairobi haha na mana mandiko ndi kone no ni gukira ngiraga ri mugo ngaigua ta ngurira ndatara ndeika ndi mundurume ni ringi ni gukira uguo ukaruta karamu na no kiri mundurume no koya karatathi ukandika gucemania no unaitha fulira rodia bonyisere Ona rwaka baba TV kio katero kenda karamu na karatathi tugithie na mbere kwaria cigie mbeca thiini wa kiko Mankush aratwira mbeca itiagio ni kumumura kiko giaku tondu ra wina cio wagia nacio mugacihuthira na ugi ni koragwo cio no imuteithie na ohori no imumure kiko koguo ri ni wega gukorwo na ugi thiini wa Kameme TV ndirakurikene no ndirakunengeria mbeca ici twagithie na mbere kwaria horo wacio ciringi 150 we no ikorwo iciaku tonda kongenegeria muhotani witu na ni kuingira thiini wa thimu yaku ugekira pay bill ya 5707717 ita pay bill number yaku account owetio pata wakandika kiugo pata na shiringi ugekira shiringi 100 5707717 account pata shiringi 100 na nino nsizi wangethega kunegeria shiringi 150 rucini rurwa umuthi kuhature urihe fithi wike kaundu karia ungenda na kwandure biashara yaku no gitware mwendwa waku handu ni wega muno ugikorwo na mbeca na tugithi na mbere ni wega gumenyithia ciĩgiĩ Penta Mabati Factory kambuni hetwo ngerenwa nĩ gutongoria mwena wa uigithia wa real estate kambuni no itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nginya igakĩheo ngerenwa ya Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati maya ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28 warranty ya mĩaka 10 he gauge ya 30 na ndeto njega nĩ atĩ matihunyũkaga mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve, Corrugated
laminated na magiukaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ magĩthondekaga mabati gũkĩringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩ wamahe gĩthimi gĩaku, na nĩ makũrehagĩra harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ ya rũma hatarĩ marĩhi ma transport, na mekũhũthĩra thikũ 4 tu kuma wamahe order. Ningĩ no ũrĩhe 50% deposit na icingĩ makinya mabati gwaku. Gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe o kahora na warĩkia makũrehere mabati maku gwaku. Mahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ nĩcio ici 0700883399 kana 0711883399 0700883399 kana 0711883399 kama andikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Tugakiuga nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Araniria na muthenya wa umuthi nigetha ukorwo na kanya ga ukigita nyumba yaku na mabati mena gikiro kia iguru. Tuyakera muna wa Facebook weko muno makeria kanjuire in action wa githabu kiga njuririe mutarani kana mundurume angenda muhiki acoke muhiki akorwo na bia ni abatie kumutiga tondu ni arakwagira gitio ndoria ti undu ndikaneke ni undu no ndikorie tu kana noguo ni gucokia muhiki na bia gukira abotige twambe torore mu twambe twari hakiugito kikwambe kinyitire tuwikaga ithabu niguo ithabu riri hana atiriri ya irimu ino ni eurogy ya bia cia irimu ni mathi ni eurogy koragwo indu ni yarigan he eurogy ya riri rugano rugano rwa bia cia irimu. Haya twanjiririe uba ya gucemania fair asa uba ya gucemania oha aikagerio ngiri niguo kuria ni ngiri kunyua gya guikurukia mario eri ni ngiri kwiigirira kanyumba ka gendi karia karaithi ni igiri aya icio ni thano cia guthambia ndoro okay inuka ni cigana ni igiri mugwanja uba ya kuinuka ya gukana ya kuinuka ndire hare ngiri ni ya mbere ngine guka utakenda kwiguithia okay ni ma ni ngiri ingi cioka cigana inyanya iguo unginengera mukaguo ngiri inyanya ri nama umwire babe ke ngiri inyanya cheza kama wewe kana weigiora kwagirire ehi mutumia angiturihia ri no tangedia kiria giothe na kio nginya guo cia thiini mukagu akurihie no kaingĩ tukionaga mankush mundu aratigira mutumia wake mbeca na ti ati ni kwagagite no agathie bado ageka maundu ta maya mutumia uratigirwo mbeca na muthuri agathi kwagana ri to uria ngwirire ena mbio na ngiguthwo agambaga ndagiaria ndagiaisha kigo kia ngui nona ona gukira tumia moiga ati nyendaga itho njugo na wako ke muriu mari okite muriu ma haya gambia ndaige gikamuia tondu onake ri ti mugi na ngiaga kuiya muthuri ucio ri maciana no guthoma itingithoma muthuri ukira kuiga ni mbeca ciakwa irathire ku ama we ngire na wakine wakwa na ndauga ni ekwimenya okire na ngiri 20 na icio ithano akiona aingira nyumba na ni muriu nyekuiyo ni mama agiciruta wareti agicigirira muberethi iguru nona mabati-ini muberethi-ini ri agicigirira hau niguo agikoma kuma thaa 7 ri mbura ikenjia kura yakiire 10 igitherera abotige githie ndari toro niguo ne aririkana mutumia agiukira rucini guthi gutaha mai ri agikora noti ciaraganite ibubo akiuga na kai ngai wauria ya mbeca agitaha ciothe agikira haha pikaro ajita hura wa thiini muthuri okira rucini ri na akihumba ri agithie kuma ri akiikia guoko haha we kindu he kindu utire
Akĩingĩra nyũmba akĩoya sturu. Agĩũka agĩkinya. Akĩrora. He kĩndũ. Gũtirĩ. Akĩingĩra nyũmba. Akĩruta igoti. Akĩrĩ nĩ mũtumia akaruta igoti. He handũ ndona hatarĩ hega haha. Akĩoya nyondo. Akĩrũkia mũberethi ũrĩa wothe. Akĩrũkia mũberethi wothe. Mũtumia horeire oro ũguo. Ũyũ mũtumia ũyũ mwĩtaga mwana ũyũ ndũrĩ hakiri. We ndũrĩ hakiri we. No mbeca ũĩgwĩtia ũcio horereire oro ũguo. Mũthuri akĩambũra mũberethi. Akĩaga mbia. Agĩcoka akĩũhũranĩria oro ũguo. Agĩcokia. Akĩinia mũtwe. Akĩũria mũtumia he kĩndũ wonete. Kũu. Takĩ. Mũthuri agĩkũũra. Agĩcoka hwaĩ-inĩ kwarĩ riko rĩa ngasi kũu na mũtũngi. Igũrĩtwo. Cigũrĩtwo. Na gakobi table ka gĩcicio. Kega mũno. Kega takĩ. Ke hau. Mũtumia ũcio kweli nĩ mũkĩgu. No nĩ ahikirio nĩ mũndũ wamwehereirie kĩ? Rũgiri. Ũrĩa ũngĩ na arutaga wĩra kwa rerui. Agĩita tũmatirio. Agĩita mũthanga. Arenda gwaka. Agĩcoka agĩthiĩ, agĩtopa puroni. Agĩũka. Oka hwaĩ-inĩ ũguo rĩ, thaa ĩmwe tarĩ nginyu rĩ. Mũrĩu rĩ, mũtumia ndirica-inĩ acũthĩrĩirie ũguo akĩona mũthuri oka. Akĩona mũthuri aikia guoko mũhuko. Akiumbĩka mbeca mũthanga-inĩ. Cibi. Araumbĩka mbeca mũthanga-inĩ, arahitha ũ. Akĩingĩra nyũmba agĩkoma, mũtumia agĩthiĩ harĩa onire, akiumbũria. Akĩruta 50,000. Na icio. 5. Na ndakũhe ũhoro andũ maraigua haha. Arĩa tũrĩ rika rĩmwe makamenya ũrĩa ndĩrauga. 50,000 ĩyo. 5. Na icio. Na 5. Agĩiga nyũmba. Mũthuri ũtitũ wa kũnyua. Ũndũ eciragia. To mũthanga itire harĩa. Na rũni rwa mbere rũgĩthira. Rũni rwa kerĩ nĩ top up weka. Mũndũrũme ũkĩra rũcinĩ. Agĩthamba akĩharĩria agĩthiĩ mũthanga-inĩ. Akĩhuria. Hatirĩ mbeca. Akĩhuria. Hatirĩ mbeca. Agĩcoka nyũmba akĩruta igoti. Akĩoya gĩciko. Akĩkũra mũthanga rori ng'ima. Aũrutire mwena ũyũ. Akĩũcokia bande ĩno. Nyina nĩwe wamwĩrire atĩrĩ kabathi kabara. Aca mami nĩ ngũcokia. Akĩanjĩrĩria ningĩ bande ĩno. Akĩũcokia mwena ũyũ. Akĩaga mbia. He mũndũ angĩũria. He mũndũ angĩra ũndũ. Agĩkũra agĩka atĩa? Agĩthiĩ. Agĩkũra agĩthiĩ ũguo. Mũtumia wake oragia rĩhũra kona rĩ. Agereire ngĩ. Agĩũka na mabati. Agĩũka na mahiga rori ng'ima. Agĩũka na thimiti. Makĩamba nyũmba mũthingi. Makĩamba nyũmba mũthingi na makĩhũrĩra mbaũ na mabati makĩhũrwo. Mũthuri ndokire hwaĩ-inĩ ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka okire kũingĩra nyũmba njerũ yakĩtwo nĩ mũtumia. Kũrĩ atumia me hakiri na nĩ kũrĩ atumia ogĩ, no nĩ mahikirio nĩ andũ magĩire tũbeca makĩmeka matharaũ na rũnyararo. Rĩu acio nĩo tũraiga atĩrĩrĩ nĩ meheririe mwĩgitio. Ti mbeca cieheririe nĩo. Korwo ciagwa moko-inĩ mega rĩ, kĩrathimo kĩrĩa Ngai aheanaga rĩ, gĩtiumagwo thutha nĩ thĩna kairĩtu. Koguo andũ nĩ matige kũigĩrĩra mbia atĩ nĩ ithũkagia kĩhiko. Mbeca itithũkagia kĩhiko, kĩhiko gĩthũkagio nĩ ũrimũ. Maniko citũkĩaria haha twaririe haha andũ gũthiĩ na kũrĩa gũkũ gũkĩũmbana na oho ũkona he andũ maranyua mũno tondũ na thikũ icio na atumia onao no mara rĩu nĩ balance. Ha na tũkwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ. Nĩguo. Wa tukutane tao. Tukutane tao ti ũhoro wa kũnyua. Na reke ngwĩre na ũnjigue. Nĩguo. Niĩ ndananyua njohi. Gũtirĩ mũndũrũme wĩika angĩikara ũguo kĩrabu anine 2,000. Ũguo. Na nĩ ngwenda tũtare nawe. Ndiũĩ rĩu ĩrakinyia kĩ? Mũcuba. Nĩgũkũringana matatũ, merĩ ma 50. Ũkũringana wamĩgũra kũĩ? Kũringana kũrĩa ũranyuĩra. Nĩ kũrĩa ũranyuĩra. Uga mũndũ wa kawaida. 170. 170. Kana rĩu 200 hihi. 170 rĩ. Cuba 10 rĩ. Nĩ 1,700. Nĩma. Ndũrĩirwo. Ona 10 ndũrĩirwo. Nĩguo. Ithe ndũrĩirwo. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa ũrimũ rĩ. Ũrenda ũnyue 10
no gore noni 10 no gore muhiki wa kirabu 10 no gore kimundu kingi kiria mundu Yesu sitaga mundu muhesh mutongoria kama mi kama mi we guku muhesh niguo mutongoria no we guku tukwete gitio muno niguo mutongoria riria turahuthira mbeca kana mundu arahuthira mbeca na njira icio ri ni kuonania kaingi uria turahuthira mbeca ri does it show kuria value citu ri kana maundu maria twikiriire wonanagia the height of your IQ uthiri wa mbeca wonanagia the height of your IQ wonanagia weyo he ndi unjurire ka mbeca ni cionanagia mundu no ya uthiri wa mbeca muru ri na ni uraciona ri wonanagia haha haku ri na hewa ya itatwaraga mwaki hewa itatwaraga mwaki guku thiini tikanona hewa ya imwe icoti indui ni kuria thuri maiyaga thaburia ya muka na thani mundu agathi kwendia anywe ini na ni ararugirwo nayo thaburia ona kwi mundu nie njui arataimania na muka arataimana na muka araitamana araiyo riri uria makomagira ndirakwira marakoma thi matigurite ungi he mundu ndetire gwakwa ngimuhe thuti cigana ona to Ngai nĩ akĩndathimĩte mwena ũyũ niguo itiakinyire gwake akĩendia ndacionaga na mũndũ ũngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ endirie akĩnyua kanyamũ karĩa manyuaga gaka ka raithi akĩinũka mũrĩ na nĩ egũcoka kĩrabu mũthenya ũkaga niuma Ngai wana itanakĩmenya ũrĩa ndĩrakinyire mũciĩ ndanengera kanuthu ndanamenya ũrĩa arainũkire no nĩ atia kanuthu kangĩ atĩrĩrĩ ti mbeca irathũkia mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ arathũkio nĩ kwaga kũhĩga na kũhĩga kĩanjĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Jehova hau nĩho Jehova kagĩra Jesu ndakũhonokagia tu Jehova ndakũhonokagia tu atĩ nĩgetha wanjĩrie thabarĩ ya gũthi matu-inĩ ndarĩ na bata nama matu-inĩ Ephesians chapter 1 verse 3 yugaga atĩrĩrĩ he chose me in him before the foundation of the earth koguo hĩndĩ ĩmwe ndarĩ thĩinĩ wake agĩikia guoko mũhuko agĩthura ndanjikirie gũkũ thĩ acoke anjĩre on your marks get set anjĩrĩrie gũka no anjikire gũkũ thĩ nĩgetha ndĩmũgocithie na ũgĩ ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa Mankusha heno rodero twarĩrĩrie can you talk about campus relationship in relation to this topic gwiciria nĩ athuri hihi arĩa makĩrĩ na tũbeca marakorwo makĩona ta twakambi nĩ tũrũ twakambi mathabu mau meka hihi ngiri nyanya ti mũndũ ti mbeca nini nĩguo we kũhũthĩra nini na nĩ kiugo wetha gĩkĩ thĩinĩ wa gĩkĩ kandige gũthoma nĩ gũkũringana nĩ kwaherethu kenda mũhari wa ithatũ maũndũ mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ ũru wamo nĩ ũyũ atĩ othe rĩ mathiraga ũndũ ũmwe kenjokere rĩngĩ maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa ũru wamo nĩ ũyũ atĩ othe mathiraga o ũndũ ũmwe that's number 1 ti itherũ ngoro cia ciana cia Adamu rĩ cihũire waganu na ũgũrũki rĩu rĩ gũthiĩ kũgĩra ciana university rĩ ona cio ciana icio kwĩruta university rĩ nĩgetha citũkore rĩ nĩ waganu na ũgũrũki rĩu waganu na ũgũrũki rĩ na nĩwe wĩnaguo rĩ rĩu Ngai na ngoma marokĩra ha atirĩ pastor kuri arokĩra hau hatirĩ kũndũ ingĩkanie andũ aya wa mbere mena waganu na mena ũgũrũki mũndũ ũkũmũhĩta ũmũhĩtĩre kũ koguo ũndũ ũcio rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgathira na tio manjĩrĩria he mũtumia he kairĩtu kahikĩtio nĩ mũrũ wa Jakubu ti wa Jakubu mũrũ wa Juda kairĩtu kahikĩtio nĩ mũrũ wa Juda agĩkua gataciarĩte gakĩhikio nĩ mũrũ wa Juda wa kerĩ gagĩthambio
wetagwo nani agekua gataciarite kairitu gaka gakirigo ai niki kurathi na akurathi atia riu no watigara ithe agikera ndige kunengera kirihinga kihinganda giki giakwa giki ni kinini kairitu gakiinukira gagitaima muthe ucio riu ithe waiheiria cieri Biblia yugaga gagikira nguo cia umaraya gakimutaima agithie kumura mburi guoya mutheci agioka akiona kahiki ngai ui jobai hia ui sai akimenya gaka ninie nako githio cio tithe wa thuri aria eri mahikitie kairitu gaka riu ri watiro keja twa university horo yo wajirie kayo ukiriho kairitu gakimwira ni akorwo ranyenda no njirie kirio kuhe kimwira ndathie ndamura mburi guoya ningacokera haha ngurehere ndurume asa ukundigira ki nigetha uhoro ucio tuika wa ma muthuri uri ari tondu muhinde ugaga kama nywele na amka akiri yote potea akiruta gicohe giake gia thahabu akinengera kairitu karia akioya ruthanju rwake muthigi wake uria arithagia naguo akine kairitu karia agikoma nako kairitu gakiiga gicohe na gakiiga ki muthigi uria gakigia ihu muthuri uria arikia akinya kuria muramburi guoya ri akineana ndurume kinengera andu a wira thiei hau munengere kaire kamumara ucio urugamite hau amunengere gicohe giakwa na muthigi wakwa magioka na ndurume magikaga magicoka na ndurume muthuri uria agioka akiuriria ku iraya riria ri kwanja ari kiri iraya mangai maniguo baba maniguo baibulite ba ari tiri atiri iraya riria rikoragwo haha ri riendagiria haha ri nduri ondete andu itoro bakimora we tiri iraya rikoragwo ma it's the Bible, it's not me. Nari wangabebe TV gatho cia mwanya muno ni gwithi na mbere na gwikara thiini wa mutambo na gutwandikira ndumiriri ciaku na guthi na mbere na gwikia muho waku na nderetiro turakiaririria uhoro wa mbeca thiini wa kihiko na gai kuririkania tukeragia ciigie mbeca ndiriona cio gunyiteire ndirakunengeria ndagika ciukite kahinda gatakiri kuraihu ciringi 150 iria ni no kuigira kuigire ni ciaku na uguthie kuria thiini wa thimu yaku hare thiini wa M-Pesa gwikira 570717 eta pay bill number yaku account nayo ukwandika kiugo pata nacio ciringi ugwikira 570717 iyo ni pay bill huthu muno makiria account name ukwandika kiugo pata na ciringi wikira 100 ukageria rimwe ukageria meri matatu tondu mageria ri no mahotana ni no nzizi wangetheri kunengereria ciringi 150 ni ndagika ndiratara ati ona kwina morito maingi ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe riria mundu arakuhurira thimu no waiguage undu rwimbo kana ndumiriri ya kumwikira hinya no mwendithagirie muthenya mwega na nigetha wamukire tidia wega eta skiza tune yaku ukuhihinya *811*261# hare thini wa thimu yaku ukuhinya *811*261# nawe ugakorwo ukiamukira gutidia wega eta skiza tune yaku *811*261# reke tuige skiza tune ino ya tidia wega. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici ndakuhoera Ngai muheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanire muthenya wa umuthi acemanie na mabataro maku akuhe kirio tari agukinyiria wega wake akuhonie akumererie akugitire akuambararie akuhotanire agutirire githithi giake giatha atwike riumagariro ona ihundukiro riaku akurathime ikiro-ini ciothe muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Kuamukira ciugo ici cia gukuhe hinya hihinya *811*261# eni hihinya *811*261# endithagiria mundu ucio wega hihinya *811*261#.
Rodi wa Kameme TV tukigirite na mbere o wega guku thiini wa studio citu tukirania na Mankush ciigie mbeca tukirorete gutiriha na ngaina gukumenyithia ciigie Span Institute of Technology ati riu no ugarurire mwana wa kumuturire na rio kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nayo no mwandikithie mwena wa Span Institute of Technology college ya kiriu imwena wa Murang'a County o hau Keno town mwana athomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills agakiuma ku ari njorua kothi iria ikuria mwena wa Span ni ta cia business engineering accounting fashion na design artisan na craft courses ta welding electrical mechanical tailoring na kothi ingĩ nyingĩ arutani othe ni qualified na igeranio ni cia NEC na oho makiri na hostel cia anake na airitu ni marabacirira we muciari ihinda-inĩ rĩrĩa COVID-19 kwĩna ũritũ wa kĩmbeca koguo bithi nĩ bacĩrĩre mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwe kĩũmbe mena intake ĩrĩa yagĩthiĩ na mbere ndũkaige mwana mũciĩ wĩta mũciari tondũ ndagire grade njega ya KCPE mũtware mwena wa Span akorwo akĩheo kothi egwĩkũria nayo na nĩgetha mwana kana mũrutwo eyandĩkithie kũrĩa mwena wa Span akũbatara nĩgetha wĩke artisan courses egũbatara grade ya KCPE ya D- na nĩgetha mũrutwo eke craft certificate courses egũbatara grade ya D kana D+ nayo diploma courses mwana mũrutwo egũbatara grade ya C- gũgĩthiĩ na igũrũ me harĩa mwena wa Keno town Murang'a County hakuhĩ na Golden Palm Hotel kana no marĩrie kũgerera namba ciao cia thimũ na nĩcio 0708734848 0708734848 na kana rũrenda rwao no ũthiĩ kũrĩa ũmacerere wone maũndũ maingĩ manamo kũrĩa mwena wa cukuru ĩyo nĩ www.spaninstitute.ac.ke nĩ Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds koguo aranĩria nao nĩ harĩa me kũrĩa mwena wa Keno nĩgetha ũkorwo ũkĩandĩkithia mwana waku kũu twathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mankush ciĩgiĩ mbeca kĩambĩrĩria 38 Genesis chapter 38 nĩguo karũgano kau no akaigua kwanjĩria mũhari wa 20 nake agĩcoka akĩmũtwarithĩria kori mũirĩtu ũcio nĩguo Kaburi na mũndũ ũcio wa Adulamu mũratawe nĩgetha agakũrehe mũka ũcio indo iria amũtigĩire no ndaigana kũmuona verse 21 agĩcoka akĩũria andũ a hau atĩrĩrĩ iraya rĩa gũkũ Enaimu rĩrĩa rĩrarĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra rĩrĩha nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ haha rĩ hatirĩ hagĩa iraya Yuka no anyita. Rĩu gastori gagĩka atĩa gastori gagathiĩ ũguo ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ mbeca rĩ ciakora mũndũ ũtarĩ handabu rĩ itimwĩkĩraga handabu nĩ kwagaga handabu mũno rĩu andũ aingĩ matirĩ handabu athuri na atumia anake na airĩtu matiagaga handabu nĩ kuona mbia makoragwo matarĩ na handabu kuma kĩhumo kĩao twĩna andũ aingĩ mũno mena mbia no matirĩ thĩna wacio they know how to use their money maragũra tũmĩgũnda agakĩra mũka kanyũmba kega kagũra gakari makoragwo marĩ o erĩ magĩthiĩ thoko makĩinũka magĩthiĩ kanitha ona rĩmwe mũthuri nĩ egũgatiga mũtumia amwĩra he handũ kwenda gũthiĩ mũthuri akoya matatũ agathi wĩra agatigĩra mũka ngari mũtumia akoya ngari agekĩra atumia atatũ magathiĩ harĩa megũthiaga magacoka tondũ marĩ handabu no nĩ kũrĩ ũmũthĩ ũyũ ngari ya kũra mandĩ tũthire mũcemanio twatukĩrwo ndingĩhota gũka ĩgacoka Friday na ũrerwo mũcemanio rĩ wĩ Kilifi wa wĩra-inĩ ĩgĩcoka gũka rĩ magũrũ rĩ ĩna ndoro ya Nyandarũa ũkũria atĩrĩrĩ Kilifi rĩ na ndoro njirũ rĩ ya Nyandarũa rĩ ciũkanĩra kũ kana ndune ya Nyĩrĩ ndikanona wĩ mũtumia rĩ ũgekirĩra tu nona thĩinĩ waku rĩ nĩ ũraturio tondũ wĩ mũire na nĩ wĩkĩtwo matharau ta mũtumia wĩ haha rĩu ũratwĩrorera mũthuri we ndarĩhagĩra ciana thukuru na ti mbeca atarĩ na ti kwaga no nĩ tondũ mũtumia nĩ aigire kawĩra tu ga kwendia mboco akanĩtio nĩ mũrũme
na nä kuononia nä egå kuä nyåmba nena no hao ya gwä ka maå ndå å ngä korwo må thuri waku ndagwä tä kä ragia å rute wä ra rä tiga kwä mena nä kå hikio wahikirio nä må ndå å tarä kä ndå gatagatä ka matå nä wega må tumia arutage wä ra. It's good. Let them work. Let them work. Idle mind is the workshop of the devil. Tia gutinda ukiuga ati mutungu mukaguo ni eguthi kuhura umaraya anjiria wira na anjiria gwika atia. No. We wathie wira ri agukihura umaraya rikie ona gikihura umaraya na gicagi kigima na thambe kaindo mukawa itaturaga ni guthambio na weterere hwaini gikombe giki ndanyua mai nakio ndagirirwo supermarket umuthi ni giguthambitio manikush kaingä atumia nä tå koragwo hihi na thä na wa kuona tondå kaingä må thuri rä ara nä ma nä agå kä rehe mbeca na kä rehe bithi na kä maå ndå marä a mangä mothe no ona gå korwo ho kwa må thuri tondå haingä athuri magetha magetha matirä ho we no kå rehe agathiä metagwo absentee providers niguo no cio kä rä thä na å ngä haha presence nä ma nä ndä ragå batara å haha no no abatara gwetha mbeca ndä rabatara må thuri wakwa na ndakwä rire atä rä rä bå rå ri witå wa Kenya rä tå rutaga wä ra mathaa maigana marä a mathirikari nä manana nä manana ithuä tå rutaga na shift okay nä tå rutaga mathaa 24 kweri må thenya å mwe å koragwo na mathaa maigana 24 waruta wä ra manana gwa thirikari na wahå thä ra merä ma transport niguo mau nä mathaa maigana 10 watigwo na mathaa maigana 14 wa mahira kå wa mahira kå mathaa macio 14 wanengera arå me wä ngä we wä ngä tenyuma na arå me aratakwa no ona ndå gä tå gayania na arå me acio mathaa maya 14 o må ndå må ukitokene mugwanja na okorwo na mugwanja ni getha ndugagitinde ukiuga atiriri ndui riu ndui arumerera maranyua kamwe niguo mahuraga deals nie ndirarega niguo no riri give me quality time as a woman ngiumire gwitu ni tondu baba ari muthini ngiumire gwitu ni kwaga gwa guthie ndaumire gwitu ni undu waku ti mbeca ciaku give me time ukauthikirerie reke kendinde ngenege na hau uthikiririe ukaciana ikuonage ona ihe gitio no kamera mundu arageria nyina uguo no igua ndikanone ukarima mwanyu uguo iri withue wakuria Ngai mwene hinya wothe mami akuhuraga mami eturiaga nginya na magego na agacoka akwira u taria thoguo akinya haha akore wi muhunu tondu ohoro cio wothe ndiramwira riu ri wariaga ugithaithaga mamu wanyu Woi mami ndukere baba. Mami ndukere baba. No gacoka gwika uguo ringi. Ndukere baba. Tondu baba na kero. Ukuhorote ingi. Riu nikina baba nake ni mateke na ngundi na gugukinyanga. Nginya ndarona ta arakuhura ta mundu mugima. Arakura tari wrestling. Niĩ baba akĩhũrĩte na akanjikarĩra akarĩa ngima akarĩa ngima akanina anjikarĩire karĩ kĩwĩkĩte ndaigĩire kĩirĩtu kĩngĩ gacicio na rungu aya no akĩona rĩu rĩrĩa wĩhĩtie rĩu rĩakĩrĩ o rĩnene akĩrĩ kũigua ndaiguĩte andũ makiuga rĩu niĩ ngathi kũ practice nĩguo ũgĩthitwo kengwĩre niĩ ũrĩa ndonirio niĩ handabu ndajia kumigira hau ndumiriga kinyo na ngiria ndoragia mami ndie mani kushigutira turatiriha nigetha oro ndungithira ni ndihe mundu ngenda gukuona umere kuria mangikuona no kibahe namba nigetha tukirikiririe namba ino heanaga haha ni ya maundu meri ya kubuka appointment no ti unyandikire ti unjire ndarira hau thimu-ini ni ndihagia gutarana ugi wakwa ni guthomera thomeire ndarihaga thukuru niguo ona ona ko Ngai no ekirite ugi ri muingire ni guthoma nake Ngai akaunora ni ndarihaga thukuru nikano anyita no ni kuri andu abata muno manja kundathima to ni marathimaga niguo namba yakwa ya kundathima ni no
0723 905852 na namba ya kuhura nino 0723 905852 ungihurira maita merwo wona ndiroya ri nyandikira message na wandika message ngoro yako ne iguaga wega na riu nigetha umenye ritwa riakwa ikia kindu thimu-ini iyo ndakuhe ritwa ni rikwirehe ukuona riu wewe na 987 tiga kuhura tondu riu ona ni kihumo ni aranjingata aingire atuhe uhoro ngai amurathimira mwike wega tucemanie Bruce Spring. God bless you. Sunday niguo kanitha itu wa Joy Centauri. Thank you very much and God bless you and I love you so much. Asante sana man Kush. Thank you very much. Na jiguare nikire matu. Ni matu. Mundu neigua. Na ndinde kwa nere maguru. Nere maguru. Yeah. Asante sana. Murari wa kama mfitiga kihoka tu wakoro ukia undu mwe kana meri wa ukoro ugitindika thini wa deretino tu ukarageria ya ohoro weye besha thini wa ihiko citu. Tukiria shigi besha no drako dikania ndina daika nini tutigarete tukunegereria shiringi 150 na ni njira ya kuingira kule thini wa M-Pesa ya kwara M-Pesa ugwikira pay bill huthu muno makiria ya 5707717 5707717 account name ukwandika kiugo pata na cio shiringi ugwikira shiringi 100 5707717 account name ukwandika pata na cio shiringi ugwikira shiringi 100 nawe ukorwo na kanya tukunegereria shiringi ciaku shiringi 150 iria ukwihotanira guku thini wa Kameme TV 5707717 account name ukwandika pata na shiringi ni shiringi 100 le mirongo ugocoka kage shiringi 150 kuria I mean kuhotana niguo ngega muno niagerie ndagika cigana ndagika ta ithatu ciukite nio tukwo tukenegereria muhotani nigetha nyambe ndimekire hinya haha ni tondu we hihi ni oyate andu anyu arata ona andu aria wendete muno no makorwo magigutiganiria no ngai wiki nagikorwo agigutiganiria ona atia endo akendu kirimia haka reke uri uragurira thimu akorwo kirathimo ni rwimbo ruru rwa ni kaba kwendwo ni ngai rwa Jimmy Sibisa rwimbo ruru rwa kwendwo ni ngai na njira ya guthi thimu-ini yaku inye *811